ona marehe ndege, mĩkondoro, mĩrĩngĩti, iratũ, mambani na kama. Rĩu andũ a Nyandundo nĩ tuoka, no nĩ tũĩ nĩ mũtuĩte matua, no nĩ tũka nĩ nginya tũkinya haha, tondũ andũ aya thirikari tũramatwara ta mũithikiri wa kũnyuo. Mauma haha tũgacoka tũkamatharia Taraba ũrĩa twatuaga wa Gĩtaratari, tũgatharia. Rĩu tũkiuma Nyandundo hatirĩ, rĩu no macokire rũciũ, kana tiguo? Rĩu kĩndũ kĩmwe tu, andũ aya nĩ matuonete tũrĩ akĩĩgu mũno. Ndemu ĩno ĩtũire haha mĩaka na mĩaka, ĩrehaga heho gũkũ mĩrangi-inĩ. Arimũ aitũ matikaraga gũkũ mahoyaga transfer, nĩ kũrwara gĩthũri. Ciana citũ itũraga thibitarĩ. Ũndũ ũrĩa mũnene thirikari ĩno ĩngĩgũtwĩkĩire ũmũthĩ, handũ ha gũtũrehera tũtarũ, nĩ gũka gwĩka compensation ya andũ aya ũrĩa marwaraga, na ĩmenye ũrĩa ĩngĩirigĩra ndemu ĩyo nĩgetha heho ĩikare kũ. Rĩu gũtũrehera tũtarũ nĩ gũtwĩra atĩa? Ĩtigo tũkua wana. Tũrenda mweri 16 mũkaiga history, ngathĩti ĩkandĩkwo ta page 2, indo iria ciothe maramũreheire, muonanie mũtirĩ andũ a gũtahwo nĩ indo, mũrĩ andũ a kwaria na ũma, na mũthure Kamau wa kĩama kĩa Rigiji. Nĩ mwendete seneta witũ, seneta Methu, gĩtungati gitũ, no twende tũkĩambararie nakĩo gĩkinya na hau, na nĩ mwĩ gĩakinya na hau nĩ ningahingũra mũrango. Andũ a Nyandundo moka ngahingũra koji. Rĩu gũkindĩra gĩtungati gĩkĩ nĩ kuga tũgĩteithie na gũthura Kamau nĩgetha kĩama gitũ kĩone Methu nĩ aruta wĩra. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mwendete Rigiji? Nĩ mwaiguire ũru abutwo wĩra? Rĩu gũconora arĩa mamũbutire matongoretio nĩ ambunge a gũkũ gwitũ nĩ gũthura mũndũ wa kĩama kĩa D, na mũico twauga mambo ni matatu. Mambo ni mangapi? Moja, mbunge wa Orokarao ni Sami Douglas Kamau. Number 2, chama hapa Nyandarua na Orokarao ni DC Rigathi wa Gachagua. Number 3, ĩrĩa tũmĩte manyite mahangaishe, nĩ atĩ mũikia wa kura wa Orokarao nĩwe ũgathura mũmbunge wa Orokarao. Kura ya Orokarao itapigwa na mtu wa Orokarao. Hau nĩho mũrĩ. Ona inyuĩ noguo mugĩte, no anga njugĩte ũru? Inyuĩ nĩ mwathiĩte gũikia mbere, inyuĩ nĩ mwathiĩte gũikia Mũrwadiki, inyuĩ nĩ mũrĩ mwathiĩ gũikia Nairobi, na nĩkĩ marakĩenda gũka gũikia gũkũ gwitũ kura? Wa mũico twĩre Kasongo hana nia njema kwa wabunge hata wale wanamfuata, tondũ indo iria irehetwo gũkũ Nyandarua rĩu no tuongereire thigari, na niĩ ona ndirĩ thigari ndĩ mũtunye, no nĩ njũĩ nĩ inyuĩ thigari ciakwa, tondũ rĩu ambunge me hatari-inĩ, tondũ wananchi rĩu no mathi makĩmanyongaga nĩgetha indo ithikwa, tondũ rĩu mũtirona nĩ indo nyingĩ mũno ciũkĩte Karaũ, no mũhaka Kĩaraho angĩrakuire nĩgetha indo icio ciũke. Lazima mbunge akufe ndio walete maendeleo. We are telling them maendeleo is our right. We shall not vote them on that account. Wataleta maendeleo na tutakaa DC. Ndio ikura cia Kamau. Nĩ mũgokĩra tene. Mũrĩ ikobi. Mũkarara kwa mũndũ ikobi. Mumanie mũthiĩ mũthure kura nĩgetha muona mũgeni mũkaua biri. Tukamweka public participation. Wapi makofi ya Mheshimiwa Njiko Moya? Na unajua mimi nikiwa nimekaa hapa nimeambiwa kwa sababu Kasongo amefanya opinion poll, ameona hii mambo ya Orokarao imeenda. Imeenda mabadu. Sasa mimi naambiwa ati Kasongo anasema ikifika Wednesday atiwatakamata mimi. Sasa mimi nataka niseme hivi. Nasema kwa Kiswahili. Niko hapa Nyandundo. Kasongo kama nataka kunikamata, mimi niko tayari. Mimi nilishakwambia Kasongo, nataka nikirudie nikiwa hapa. Mimi John Methu, seneta wa Nyandarua, mimi nilijipeana na nimejipeana kwa niaba ya Ruriri.
wakati it is our community, I can forfeit anything. I can forfeit anything, including my own freedom, including my own life. Kwa hivyo, you are just Brian Nansen. Na mimi naambia huyu Kasongo, wewe kama ni mwanaume, wacha kujificha nyuma askari. Tokea uanane na wanaume wengine. Mimi nilikwambia ukiwa, mimi nakuheshimu lakini kawe arewe gai, mimi nakuheshimu lakini kama uko na nguvu, nishike leo, kesho kutwa. Na kama uko na nguvu, ushike hii watu ya Olkalau. Mimi nilikwambia wewe Kasongo, hata ukishika watu 72,000 wa Olkalau, ibaki mtu mmoja peke yake wa kupiga kura, mtu mmoja peke yake. Ukiwa umekamata kila mtu wa Olkalau, huyo mtu mmoja ataenda apigie kura Sami Dagra. And you can do nothing about it. You can do nothing about it. Ijega siara mwana hane Ruto. Ijega siara mwana hane Ruto. Ijega siara mwana Kamoi nyama ido anjere liekegi Kananga muikero irodagana Areo ningangindi kanone metugota keringi. Nataka niwakaribishe spika wetu Mheshimiwa Steven Waiga, njoo. Andu anyandudo Muriega. Turaugire tuuga Muriega ni kama Muriega mwana uyu. Umuthi ni muumira muno. Na tukwenda mweri 16 mukaumira oguo mumirite. Tuthure Sami Douglas. Njoke ndimwire andu anyandudo, rita riri turi arathime na ni tukwenda tuka embrace irathimo. Tondu kiama kiria popular muno Mount Kenya, kiama kia ruriri, kiama kia DCP, kina itungati kuma guku. Senator Melo Wanjiku wa Muya na turenda mutuongerere gitungati gia gatatu. Kiria kireto Sami Douglas. Tucoke tuwe SD witu mahinya pio. Na uria tungimuhe mahinya no kumuthurira mwanake uyu uretwo Sami Douglas Kamau Ngogo. Tondu guku ona no turute president na tukaruta na gwaka abunge aitu. Mweri 16 ni tukaumira. Tuthure u. Koguo ngumwira tugathura Sami Douglas Kamau. Can as many as of that opinion say aye? And let's have it. Mweri 16 no Sami na 24th president vitu ya thank you. Bas niego tutikuikara muno nene tukora tuinukei wabere ndaigua heho na wakere mwakirone kama ure gikaire muti akigora ndahuruka eu digire mundu ko kana korigona ka heho muno ii ndo maundu maria makiri mbere na akainuka tene ndera ndimutambũrithĩrie aici mwana tũrĩ nao o marũgame tu nĩgetha ndĩmonanie tumĩte nja wa Nyandarua. Please mwĩtĩkĩre ndĩmũtambũre marĩtwa. Bas ũyũ etagwo Mheshimiwa Tropical. Mheshimiwa Tropical ararũgama gĩtĩ kĩa mbunge kũndũ gwĩtagwo Mathĩra, na wĩra ũrĩa mwĩnaguo nĩ wĩra mũnene. Wĩra ũrĩa mwĩnaguo nĩ wĩra wa rũrĩrĩ. Andũ a Mathĩra mwĩna wĩra mũnene, wĩra wa rũrĩrĩ. Damadera mwina wira munene wira aruriri. Damadera mwina wira munene wira mena wira munene wira wake. No kinya mutuigatira mwanake ucio ni uguo. Kana we gagacagua karumagirwo mucii. Da kwira mugikara hiyo mwanake bunge. Nimo no mutuhitirie muno. Anaitwa Mheshimiwa Tropical, mpigeni makofi. Huyu anaitwa wakili Wangeshi, anasimama kiti ya Human Rep huko Nyeri, mpigeni makofi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Harmony Kabogo, anasimama kiti ya Human Rep Nakuru, mpigeni makofi. Huyu mwingine anaitwa Phyllis Wangoi, anaomba kiti ya Human Rep huko Kiambu. Kwaje ona iwe ona nyumu na kaundu muthe wako no kinya inuke ilo wa methro kinya inuke wa makeki wa bathuria wa matakataka no kinya wewe etima inuke bas. Na huyu ni MCA wa Lakeview Ward, mpigeni makofi. Na
this lady anaitwa mheshimiwa ndio kwa hiyo ndio kukuorea maidho. Ndio mheshimiwa Zipora anaomba kiti ya MP wa Bahati. Tunataka aondoe hiyo mtu alikuwa zamani anaitwa Mrembo. Sio ni Mrembo hata zaidi. Hebu karibia hapa. Wewe, pikareze dosige guys. Sasa kati ya huyu na huyo mwingine nani mrembo? Kati ya huyu na huyo mwingine nani mrembo? Watu wa Bahati wakitaka kuchagua mtu, huyu na huyo mwingine nani anafaa kuchaguliwa? Si ndio? Bas, asante sana. Mwisho Derod mugeithia mutokoria witu His Excellency Rigathi Gachagua. Nemo kona mugeithie. Ndimurire thimu. Basi nimepata His Excellency Rigathi Gachagua anaongelesha watu ya Nyadundo, anakusikiza Your Excellency. Nyadundo murega. Murega ndo ajoba itu. Murega kwa ndo amera ngine. Mura ugate kou. Ake mura ugate ya. Dayo nyoba itu. Dayo nyoba yake kuwena mobi. Dayo ikukati jamera ngine. Nongwe umekia jamera ngine. Dio. Tani muna dia lori. Ilai gua muna ino tungaji suatu meko. Ake mutire kama uate muru mene ndo nyamutung. Kalau mute kira gua dia lori. Ini muru kabete pio na nyoba itu. Nakamau. Ojio ramelo mwana kyo. Bake mweta la chokora. Mure kijane kama ura mwezi di mura mwana wa abi. Angekoro mura na digiri ya chokora hiyo mwe toate. Abere ya ndo na ngine. Nuna loe kia wakara ule. Iki anyu. Ni hawa ya rulere. Na besha kia ruto. Iwe kane besha kia ruto iko hoba na kane rulere. Noko hotana. Mwenama. Ona mwae ogiri. Ona mwae hero tomeko. Na matriri. Kaya mwana kulia kegu wate. Elu manyadri ya doitu. Tuto ya dosi abiri ya muno. Kwe dolere iya ike. Aka uga mugekuru ne modu toho. Ne modu bue. Ategare keharero. Ategare murugamo. Ategeda mobeja. Ala turuma. Ape agekuru ne maya mabeja ma. Ape aga ngabri. Ate mugekuru ya gehewa beja no dienyina. Deda mwe kuoni ya ruto watirere. Ona kwena mabena mayato vinetiere. Mugekuru ya rege teo yake. Da munga ya gitira igiteo kia mugekuru. Mutikare ke nyumba itwecho no kema. Turabe kerero le rubwa. Aka uga peke peke aka waka urabeja. Ati mwali kubinira na tumene dia ndu makamenya bikulu ni adu abuli. Da boba iza mutike dia nyumba itu. Adu amera ngine gitira igiteo kia mugekuru. Mwana gacho na gocho korari. Lewe mureda. Mutike mudambie. Muti muabariye. Nalega naruto amenye le nyumunga gari. Muti dibeke mwana ko nyala bukumembu getaro meaya.
Leo ndo aitu. Katika uweta kwa mego numukiendete. Mwanake ucio ni wendera kuria. Ngarera atuike mutongoria wa ruriri na mutongoria wa Kenya. Mutikamuconore. Muteigire ithini wa Kenya. Reke andu a Kenya mamenye methure iguo kwao. Na andu a Nyandarua nimwene gitungatire ni mamwendete. Gĩtĩ kĩu kĩngĩ ũramethwo na thirikari rĩngĩ Kenya. Angĩtinda na nyũmba ĩthikĩire enyitĩte hau ĩkũnĩte. Ona ni no ngũmũria mũkĩndĩithie nĩguo. Nĩ mũkũrũgama na nyũmba itũ. Mũkaumĩra thaa cigana na gũthura Kamau. 11 nĩ mũgacererwo. Na kenda anake mambe maikie. Macoka marangire atumia na athuri maikie. Nĩ mũnene nĩ ũkamera ngini. Nĩ mũnene njuke. Mũnene ngoka rĩ. Imethwo anjĩte njuke nĩguo. Mũthenya wa kiumia rĩ. Nĩ ngamwarĩria na kĩrĩrĩmbĩ nĩ mũgathikĩrĩria. Nĩ ngamũkundia ũhoro nĩgetha mũmenye ũrĩa gũikaire. Na methwo agĩkĩnjĩta nĩ ngũka. Rwaregire kũnjĩta mũmwĩre akĩnjĩte. Nĩguo andũ a Mĩrangi-rĩ, nĩ mũkũgeithania. Nĩ mũkũgeithania. Tũme itagwĩtigĩra. Mandĩna nda maĩ ndaiguĩra mũheimũ mbeca. Maninyitĩrĩire na ngundi mamũtikae kũgũithia. Ikamake. Iye manyitĩte mara na ngundi. Kakĩũria rũrĩrĩ rũrũ nyitĩrĩire-rĩ. Ndarĩkire mbeca cia ruto rũrĩrĩ rũtikaninwo. Rũrĩrĩ rũrũ rũgamaga naguo no rũnyendie marũnyendie mbeca. Gĩtũngĩconoke mũno na ngoro yakwa ĩiname. Mũtikareke nyiname ngoro andũ aitũ. Nĩ mũkũnyitĩrĩra. Ngai witũ amũrathime. Amwĩke wega. Amwarambĩrie mĩhaka. Mũrori magũkumia. Amũgitĩre kuma kwĩ ndwari. Wĩcianyuraga irathimo iria na mbura njega. Na mũtikarendie rũrĩrĩ. Thayũ nyũmba itũ. Thayũ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Kĩũngano itungati cia Mĩrangi-inĩ Ngai witũ amũrathime. Asante. Nĩtwacira nĩ mũkwenda mũnene ũke gũcera gũkũ. Ndĩmũkĩiguanĩre ĩno na mwanjikia andũ oru mũno. Atauga nĩ ũkũheana rũtha. Nĩ mũkwenda heana rũtha. Niĩ no ndĩmũkararie inyuĩ. Inyuĩ mauga nĩ mũkwenda oke. Na mauga ndagakĩrie kiumia gĩkĩ. Na oke ũguo kwa mũgeithie. No nginya ndĩmũrehe amũrĩa kĩhanya nĩguo. Kana ti wega ũguo. Kana ti wega ũguo. Niĩ ndamũcokeria ngatho ngwenda tũhingire mũcemanio witũ hau. O ũrĩa mwatwĩrĩra. Tũthiĩ tũkome tũtarĩ na guoya atĩ nĩ inyuĩ mwĩ gũkũ. Ona ndokĩra rũciũ ngore gĩkaria gĩthiũrũka gũkũ na mbeca ndikaigue guoya. Ndĩmuonire thikĩrĩriai, nyonire gĩkaria akuĩte mbeca auga atĩ agũkuĩte milioni 1 na ngiri 200. Tũkĩrĩa na Kamau irio cia cama tĩri. Muona tũgĩũka tũteng'erete irio cia tũrĩ ikinyenda. Ndĩmwĩhoke. Noguo mwanjĩrĩirie 2022 atĩ nĩ mũgũthura na mũgĩthura. Inyuĩ mũrĩ andũ ama nĩguo. Nĩtwacira wega. Ngai witũ amwĩke wega. Ona kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie mĩcemanio, mathiĩ ndĩracemania na andũ angĩ marahe Kamau mbeca. Makainĩ mamũikia kĩndũ. Nĩ mamũikia kĩndũ. Na twatindania nake rĩ. Na ndarĩ arona ngĩrĩma rĩ. Na ndarĩ arona ngĩthũkũma rĩ. Nĩtwaga tũkĩre nake mbeca icio kwaria ma. Kana ti wega hau. Ti wega ũguo. Twatinda nake kuma rũcinĩ. Ndikĩrĩ ndĩragĩthiĩ wĩra. Ndikĩrĩ ndĩrakĩnegerwo mbeca. Na nĩ mwamũikia kĩndũ. Nĩtwega na ningĩrĩre ho. Ona ĩkĩhe mwene nĩ otaga.
na agĩota no ĩrahĩa kana tiega hau kĩrĩa itangĩka no kũnyita mbeca akomũrutire gwa Kasongo niĩ nĩ mwĩ moko wakwa matingĩhota kũnyita Kasongo hota kũndoga manyitwo woigua ndaruta nguo ciothe rĩu ngwenda tũrinũke atĩ wacha na nĩ ndia ndĩraheo ni thank you asante ani ndala chokia meri ni ndala chokia meri na nyota totithania na nyuti mundu rathaca kindu muthuri ucio agirwo kuheo gite ha mbere ndia tuhingire hau na tuhingirwo na mahoya